Akenya makiria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 makoragwo mehokete ũrĩmi ũrĩa nĩ kĩhumo kĩa mũtũrĩre na ũtonga wao, na njĩra ĩyo ũrĩmi ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, President Uhuru Kenyatta akĩiyũkia ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake mwaka-inĩ wa 2017 agathĩkire mĩbango ya kũgacĩrithia ũrĩmi rungu rwa mũbango wa Big Four Agenda ũrĩa endaga gũkinyanĩria mbere ya wathani wake ũthirĩte. Mathĩna ma ihinda marĩa matũire magũmĩire arĩmi a kahũa na gũcũngĩrĩria amwe ao mambĩrĩrie kũmunya mĩmera yao, kwa mũhiano mabroka arĩa matũire marĩaga baita yao mathiĩte na mbere gũthira thutha wa President gũthondeka kamĩtĩ ya kũmũrĩka mathĩna maya ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kũmunya tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rũu o hamwe na gũcarĩria arĩmi thoko ya nja wa bũrũri. Twabũthĩrĩria kũbithĩria factory ciothe kuciaka upya na igwelezere twaigĩrĩre wĩtwa digital weighing machine na wakishafuta hiyo kilo tuikire machine yenja wewe to eco pouch era ya eco paupa ile ukonyora na roe ya kinende na quality ile sawa sawa. Na ruo rũhonge rwa ũrĩmi wa macani ona ruo nĩ rũgunĩkĩte rungu rwa wathani wa President Uhuru thutha wa ministry ya ũrĩmi kũgathĩka mawatho merũ ma kwarahũra ũrĩmi ũyũ, kũrĩa oho atongoria a KTDA mambĩrĩirie gũcenjio nĩguo kũhe arĩmi mweke wa gwĩcagũrĩra atongoria arĩa marenda. Indeed, it is clear that the governance of KTDA and indeed the entire marketing of tea will require to be restructured if we are to get and to assure our farmers get more revenue from their tea sales. This year, tea farmers are going to earn an increase of over 10 billion on top of what they earned last year. And we've been able to pay the monthly payments, increase monthly payments. So overall, serious improvement on a sector that was struggling and farmers were actually uprooting tea. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩ kwaumĩrire gĩcanjama rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa mbembe thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ abitha amwe a bodi ya NCPB nĩ marĩ na njama ya kũgũra mbembe cia thogora wa thĩ kuma mabũrũri ma Uganda na Tanzania handũ ha kũgũra mbembe cia arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President Uhuru arũgamie wĩra Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩonjũri nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi a Kenya nĩ maragunĩka. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza lipa mwananchi yule ambaye ametoa jasho ya kulima shamba lake. Na kuona thĩna wa wagi wa maĩ no ũcũngĩrĩrie ũrĩmi ndũkagacĩre rungu rwa wathani wa President Uhuru, ministry ya maĩ ĩkoretwo ĩkĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia maĩ ta wenji wa thiranga na ndobori na makĩria mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na thĩna wa mbura, kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Murang'a gũkinyanĩirio tabarĩra cia makĩria ma ciringi birioni 8.7 na kuo kaunti-inĩ ya Migori gũgakinyanĩrio tabarĩra cia mirioni 76. Since President Uhuru Kenyatta took over in the year 2013, a total investment of 670 billion shillings has been invested in projects which are completed and some which are ongoing at various stages of implementation. Vijana sasa hizi wote alesa wenye wataki na hakuna need hata kujiingiza contract sababu already sasa maji imeleta job for opportunity sasa. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru na gũtigĩra arĩmi matirahinyĩrĩrio nĩ mabroka, President kũgerera Minister wa ũrĩmi Peter Munya ica-inĩ ikuhĩ nĩ marambĩrĩirie kamĩtĩ ya andũ 15 ĩrĩa gũkorwo na gĩbarũa gĩa kũmũrĩka mathĩna ma ũrĩmi wa waru na kũmacarĩria kĩhonia o hamwe na gũcarĩria arĩmi thoko. The task force will be expected to include and consider contemporary and comparative best practices across the world that have made the enterprise highly successful and has enhanced social and economic benefits, including fairness and equity. Wĩrutanĩri wa President Uhuru mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia sekta ya ũrĩmi oho teithĩrĩria harĩ gũcarĩria arĩmi thoko ya nja wa bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerera baita yao na njĩra nene, kwa mũhiano arĩmi a makorobia makoretwo makĩgunĩka na thoko ya bũrũri wa China kũrĩa marahunia andũ birioni 1.4. Mũrĩmi agũragĩrwo ikorobia ciringi 1 na ciringi na thumuni, no twatuĩria thoko-inĩ
ikorobia riu rĩakoragwo rĩ ciringi 15 na ciringi 10 guthii uguo kuringana na uria size ihana. Gukinyiria riu ruhonge ruru rwa ũrĩmi ni rutongoretie na gĩcunjĩ kĩa 65% harĩ igana kĩa indo iria bũrũri wa Kenya wendagia nja, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.